Thiĩte na mbere kwarĩra mĩtaratara mĩkinyanĩru nĩguo kũgacĩrithia na kwarahũra ũrĩmi wa kahũa bũrũri-inĩ. Mũingĩ wa kũrĩa gũkũragio kahũa ta mwena wa Gĩthima Kĩgumo ũroria thirikari ĩhĩkahĩke mũbango ũyũ, kuona aingĩ ao nĩ makuĩte ngoro harĩ kũrĩma kahũa. Rĩu niĩ ona ngĩkangaĩra no ndĩgacinire makara. Kahũa gathiaga gũcirĩrwo na hau ndũkamenya gakendio atĩa. Rĩu ndũngĩhota gũkarĩma niĩ ona kaba ndeithie ng'ombe. Amwe a arĩa twaranĩirie nao maracora mbica ya rĩrĩa kahũa karĩhagwo wega, makiuga hau nĩho mangĩenda gũcoka. Rĩrĩa twarĩhagwo kahũa wega na mbeca ikoneka, nĩ twahota gũthomithia ciana citũ. Na ciana citũ yakorwo nĩ itũũra ta rĩrĩ ritũ rĩa Gĩthima kana rĩa Kĩgumo, ciana igathomete kũigua ciena degree. Ndĩna mate aciari mangĩrĩhwo mbeca kana ũrĩmi wao na njĩra njega, ona ciana citũ no wone ũnyui wa njohi ũkĩnyiha, ũnyui wa bangi ũkĩnyiha. Nao atongoria makĩhe mwĩhoko na kũria mũingĩ ũthiĩ na mbere kũramata kahũa kao, makiuga mogarũrũku maya mabatiĩ kũmũrĩka nginya thothaitĩ, hamwe na gũcenjia macini thĩ-inĩ imwe. Betty Maina nĩ mũmbunge wa Mũrang'a, nake Caroline Wairimũ nĩ MCA wa wadi ya Kĩgumo. Kuma hau ona ithĩi citũ cia kahũa nĩ ũndũ wa operations nĩ cikoretwo ciĩna mathĩna mũno, gwakoragwo na macini nyingĩ thũku, atĩ Gĩthii mũraigua andũ mararĩho mbeca, no mbeca cia mbere kũrengo nĩ cia gũthiĩ gũthondekithia macini, no nginya tũrehe modern technology kina ithĩi citũ tũhote ku-operationize ũrĩa ithĩi ciraruta wĩra through gũthondeka ithĩi citũ. Kũ-revive kahũa tũkũrũa na market. Gũkũ gwakwa tarĩu andũ marĩmaga kahũa na nĩ metereire mũno kwa ihinda nĩgetha kahũa kao kendio. No nĩ ngwenda kũria Deputy President, o nĩwe waheirwo ũhoro ũcio wa kahũa, agerie kũharakisha maũndũ maya mathire, nĩgetha andũ aitũ matige gweterera mũno, marĩhwo mbeca icio cia kahũa, mendie kahũa gaka kao na mamenye mĩtaratara ĩrĩa ĩrahũthĩka nĩgetha mahote kwendia kahũa gatirĩ gũikara ithĩi-inĩ, ona no kaiyĩrwo kuo. Niĩ nĩ ihoya rĩrĩa ingĩũria nĩgetha tũreherwo mawatho mau ta kaunti, tũhote ona gũthomithia andũ aitũ ũgarũrũku ũrĩa ũrekwo thĩinĩ wa sector ĩyo ya kahũa. Wona thirikari yatoria mbara-inĩ ĩno, mũingĩ ugĩte ndũgũkorwo na ũndũ ũngĩ wa gwĩka ũtiga gũcoka mũgũnda ũrĩme kahũa na njĩra nene. Na hoya atongoria othe tũkĩarĩria andũ aitũ ũhoro wa kahũa, nĩ tũtige kwaragia tu na microphone, nĩ tũcoke mashinani tũbundithie arĩmi aitũ, tondũ no ũmũthĩ thogora ũngĩthondekwo, itina iria arĩmi menacio nĩ nini na kahũa karĩa gĩtina kĩmwe kĩra produce no kanini, no nginya tũhote kina kwarĩria ũhoro wa andũ, ũhoro wa the right variety ya kahũa. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩgumo, kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.